wa mbere Jeff, nyeni uguo njugire ni iri mabata macio. Wa mbere ni kuhurana na mirimu ĩtagwo ya irehagwo nĩ micronutrient deficiency. Yes. Na kana kwaga nyeni icio ciĩna vitamin icio. Yes. Na wa mbere nyeni itikoragwo ciongagĩrĩra kilo. Acha. Rĩrĩa turauga thani yaku ĩkorwo ĩ nuthu ya thani yaku ĩkorwo ĩ nyeni ire. Yes. Turamaanisha reduce ũhoro wa carbohydrates. Yes. Kana ũkorwo nĩ ũhoro wa kũrĩa ngima kana mĩcere kana cabaci icio wambe ũpunguze wanyita. Tondũ nyeni warĩa rĩ ũngĩrĩa nyeni icio cie nuthu cikoragwo ci low in calories. Yes. Na warora mũno kaingĩ nĩguo tũrĩaga opposite ithuĩ. Na nĩkĩo mĩrimũ ĩno njugire overweight ya igũrũ mũno Kenya. Gĩcunjĩ kĩa 26 wa Kenya mena overweight na obesity, na ĩracũngĩrĩra mĩrimũ ĩno ĩngĩ gũka, ĩno ya cukari, ĩno ya pressure, nĩ ũndũ wa ũritũ. Rĩu wagĩrĩirwo wageria maũndũ macio mothe, tondũ nginya mazoezi macio no wagĩrĩirwo gwĩka. Na at least rũhonge rwa mwĩrĩ rugĩte wagĩrĩirwo kũnina at least 30 minutes. Nĩthuitha ũgĩka mazoezi nginya wĩigue nĩ warutaga thigino, nĩgetha ũkorwo ũrutĩte wĩra na at least mwĩrĩ waku na ũrore diet. Yes. Koguo to mwena ũmwe diet ĩro maita maingĩ, na bado he harĩa ũngĩkora wĩna thĩna ũcio na ndũracenjia rĩ, nĩtũrikomendaga he surgery ĩkagwo. Wageria ũhoro wa nyeni wapunguza nyeni, na wageria ũhoro wa mazoezi warega, finally he surgery ciĩkagwo. Arĩa ndaiguire tĩretwo mbaruni, mũndũ arekĩrwo mbaruni ĩgabio za ekanyua maguta. Mũrenda ũiguĩte ũhoro ũcio? Maka yuko wĩhĩnda. No. Ĩkĩragwo nĩgetha ndũkarie mũno. It makes you feel kawe mũgũnda. Ngekĩrwo mbaruni. Mbaruni. Ithitigoretwo ngaruni iretwo atĩa? Baluni. Gastra? Iretwo? Andũ gathiĩ gwĩkĩra nyamũ icio we. Tondũ nĩ ngũĩ we ndwendaga gũkĩrwo ĩ, ndũgathiĩ gwĩkĩra nyamũ icio. Ũrĩa nyeni, ũrĩa kura nyeni, ũrĩa kabici tũro tũ reduce, tondũ andũ anyu no kũrĩa kabici na mboga. Reke tũrwo atĩrĩrĩ, bata ũrĩa ciagĩrĩire no ũrĩa ũmũthĩ. Rũciũ ũkarĩa. Ũgacoka rĩu ũgagĩka atĩ. Very good. Thank you mũno, tũcokia ngatho. Ceceni hakuhĩ nawe.